Mwega muno ni ndo guthina mbere guikarania na ithuĩ ni mwarike kwariria ndeto ciĩgiĩ ũhoro wa uteti na ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ mũrĩ na mũmbunge wa tene wa kũrĩa Moro gwĩtwo Njenga Mũngai na Kamau wa Kang'ethe. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ tugerie kũrora maũndũ marĩa tũngĩte gũthondeka mĩciĩ-inĩ itũ. Maũndũ marĩa ndĩrenda twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa ũreri wa ciana na makĩria anake. Mũthenya korwo mũciari wĩna mwanake hau reke twaranĩrie nake tondũ kũrĩa tũkanake aingĩ tiothe ni matuĩkĩte ne makũhĩa. Mwanake arokĩra rũcinĩ ndagĩteithia nyina kaũndũ kana mũciari kaũndũ agũkĩra agathiĩ kambe amba kũrĩa kana anyue cai agathiĩ kambe agatinda akĩrereteka ciakinya thaa mũgwanja oka akarĩa ranji na agekĩra gaburana agacoka arĩũka ningĩ ũtukũ mũrĩu na ndenda kwarĩrio na ndenda kũrio. Aingĩ mathiĩte guo makora heke kĩũndũ kĩa anake morĩte, matirĩ na atumia, matirĩ na wĩra na matirĩ ndũ mareka na matirĩ na nginya mũciĩ. Mũrĩcio akarigithia mũciari ingĩkuo mũthĩ kana thiĩ ndeta mũciari ithio kirini rĩ mwanake wakwa ngũmũtiga naũ kana ngũmũtiga agĩka atĩa. Macio nĩmo tũkwarĩria mũthenya ũmũthĩ twĩna Bishop Josam. Bishop Josam mwathani agocwo. Mwathani Ngai akumio. Amen. Amen. Karibu sana. Asante sana. Ũhoro wa Nyandarua? Nyandarua nĩ kwega. Ngai nĩ atumenyereire. Nĩ twagoca Ngai nĩ tondũ wega na ũtugi wake. Ona utika maita maingĩ ndũkoretwo Nyandarua ũkoretwo Inoro. Kuma iyo. Nĩ twarĩ na ihinda rĩega mũno gũkũ hĩndĩ ya kesha. Yes. Na Ngai agĩtũrathima na akĩrathima eroreri na thikĩrĩria na ndakenire mũno gũkorwo ngĩrathima andũ arĩa makoretwo makĩmeroragĩra Inoro. Na rĩu mũthĩ ningĩ tũkatwaria ũhoro wa mĩciĩ nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Mũciĩ nĩguo gĩtina kĩa bũrũri, nĩguo gĩtina gĩa kanitha, ona thĩ yothe mũciĩ ũngĩaga kũrũgama ona thĩ ndĩngĩrũgama. Koguo ũndũ ũcio wa gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mĩciĩ nĩ ũndũ mwega mũno. Mũthĩ tũcokie mwanake na mũciĩ matianake othe arĩa maregenyũkĩte kũrĩ anakega na mwanake othe mwega ũtiaga mũciari na agatindania na mũciari na agateithĩrĩria mũciari maũndũ-inĩ akamĩronete handũ we tũragocokeria ngatho. No kwĩ mwanake ũcio witũ gatagatĩ-inĩ gaitũ ataratinda atarahota gũikara ũrĩa kwagĩrĩire na mũciari agatinda akĩnegena mũciari akaroraga nginya tũrora twanda. Mwanake ũcio nĩ ũrĩa tũcokie mũciĩ. Nĩma ũguo ndĩrauga andũ manyarĩkire message makanjĩra aciari makanyarĩkĩra ciana ciao cianake nyingĩ nĩ ciũrĩte nĩguo. Ucio nĩ ũhoro wa Manjoroge na ndĩrauga guta mũtungatĩri nĩ tondũ wĩra wakwa kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ kuma Januari nginya December ĩkoragwo ũhoro wa gũtungata. Ndĩ mũrĩithi na ndeithagia andũ, koguo ũndũ ũcio nĩ ũhoro wa mũno. Ũndũ ũcio nĩ tuonete thĩinĩ wa matũra-inĩ, tukaona thĩinĩ wa maproti, tukaona thĩinĩ wa kũrĩa icagi-inĩ, rũcinĩ mwana okĩra o toguo wauga athiaga kambe na rĩngĩ ndegwĩthamba wauga no kabura no toguo ugekagĩra tondũ nginya ndarĩ na ihinda rĩa gwĩthamba agathi kũrĩa kambe. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũhoro wa ma na ũndũ ũcio wĩkuo na nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ gũtũhotithia kwarĩria andũ acio thĩ o hamwe na mũciari na kwarĩria nginya andũ othe nĩ tondũ mwana no andũ othe. Na rĩrĩa mũyuthi ũcio akorwo athũkĩte kana mwana ũcio wa mwanake akorwo atarĩ na ũigĩrĩrĩki ona bũrũri mahinda megũka ũguo noguo bũrũri ũkorwo huona nĩ tondũ ciana kana andũ ethĩ mebata mũno nĩ ũndũ wa rũciũ rwa bũrũri ũyũ. Ta imagine mũciari ũcio ta rĩu he kwanja nyambe ngoe mũhiano ndĩrĩu atĩ he mũciari ũrathire kambe kũgũra irio cia ngũkũ mũriũ aramwĩra ngũrĩra ranji nĩ akuhia mũkũmbũre na kĩrĩa aranyitĩte. Nĩ ũhoro wĩkĩha mũno Njoroge tondũ wĩ mũciari na ndĩ mũciari na mahinda marĩa tũkoretwo Ngai atũhete ciana ciagũkorwo cirĩ kĩrathimo kwĩ mũciari kwĩragwo ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Na ũngĩrora thimũ ĩyo ũndũ ũmwe ingĩenda kũmĩrora na njĩra ya thĩinĩ mũno nĩ kuona rĩrĩa mũndũ akũra nĩ akoragwo akĩhoka mwana wake nĩ agakorwo arĩ ũteithio kũrĩ we. Rĩrĩa mũndũ akinya ihinda rĩngĩ mwana ũcio no arũgame nake okorwo nĩ kĩndũ ta ng'ombe ta icio handũ ha mũciari mũtumia mũkũrũ kana mũthuri mũkũrũ gũkagĩra thaa 10 gũkama akehoka mwana ũcio wake okorwo arĩ mũciĩ no amũteithie gũkama. Okorwo nĩ angĩ mathire rĩngĩ mona wĩra nĩ ekwehoka mwana ũcio wake no akamũtũmagĩra cukari. Macio nĩmo matanya ma mũciari wothe. No rĩu ũndũ ũrĩa wĩna kĩeha nĩ atĩ mũthenya ũmũthĩ mũndũ ararera mwana okorwo makĩria ciana icio cianake akamũthomithia, angĩ nĩ mathiĩte nginya university, angĩ nĩ matigĩire class 8, arĩa angĩ magatigĩra form 4 na igũrũ wa ũguo agathi na mbere kũrera mwana ũcio. Mũndũ nĩ agimarire, mũndũ nĩ agĩire nderu, mũndũ nĩ akinyire hĩndĩ ya kũgĩa mũciĩ wake no ũrona ararerwo nĩ mũciari ta mwana nginya mũciari no ũramũhe irio cia kũrĩa o nginya higo akinya njigua kũrĩ nginya anake mahũragĩrwo nguo nĩ manyina. No ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ mwega na hanini. Ũkoraga ngoro aciari, ũkoraga ngoro atongoria, ona ũkoraga ngoro nginya andũ othe nĩ tondũ andũ aya nĩo tũrehokera. Ũmũthĩ Njoroge wĩ haha thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Inoro na nĩwe wĩhokeirwo
no nä kå rä kinya hä ndä å rä mo nä gå ka studio å rä mo nä gå ka gå kå nä tondå mä aka no ä gå thiä he mä aka ä gakinya no kä endaga ona tå kwendete å guo tå kwendete å karä mo nä gå ka nä a magoka haha no gaikarä a gä tä kä å ikarä ire koguo nä å ndå twagä ithuothe tå nyitane na tuone atä nä twacokia mwanake harä hagä rä ire nä tondå ciana cianake nä cikoretwo ciå rä te njä ra må no na no igua ndireũria atiriri ni harakinya ni ndu wa nature ya mĩciĩ itũ rakora kaingĩ mutumia niwe urahota niwe urarira muciĩ kana rĩngĩ muthuri ni akuire kana mutumia ũcio araikaria yika ukakora ciana ici ciana kaitirathikĩrĩria nyina tondũ hatirĩ na ithe kana hatirĩ na muthuri kũu ũrakĩruruma ndenda kuga atä å horo wa gå korwo må cio ũtarĩ na må thuri ndikuona gä gä tå mi kä ngä tå ma mwana å cio age gwathä kä ra må ciari wake nä tondå nginya ona matukå ma tene rä a ithuĩ twarĩ ciana nini nä ngå ririkana ta rä a ndarä thä inä wa primary kana ona ndä mwanake å ngä acemanirie na må ndå må gima å kå mweherera njä ra na nginya ona må gä twarana å guo hihi å ngä hä tia bahati kana å kiuma ta kanitha å guo må inåkanie na må irä tu wone må ciari andå mathia nginya gä thaka nä å ndå wa gä tä o kä a må ciari no må thä gå tirä koguo å ndå å cio å korwo må ndå agå korwo atä nyå mba ndarä na ithe gä tigä korwo gä tå mi kä rä a kä nene må no nä tondå na ngä korwo atarä na ithe mwana no wa andå othe mwana no wa society na ngä korwo mwana å cio ndå rä na baba wanyu thä inä wa må ciĩ waku kwanyu wä na mama wanyu no gakora nginya ona mama rĩ mama amwe nĩo maragũrĩra ciana icio iraikũ mama amwe nĩo maragũrĩra ciana icio njohi koguo mũndũ ũgũkorwo arĩ mentor kana mũndũ ũngĩkorwo akĩonereria mwana ũcio njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũcio nĩwe ũkoretwo akĩmũruta njĩra yagĩrĩire nĩngĩenda Njoroge tũcoke thutha tũrore ũhoro wa mwana ũyũ wa kahĩĩ ũngĩrora foundation kana kĩhumo kĩa mwana wa kahĩĩ mĩaka ĩho ĩrarĩ ho mĩaka mĩthiru ĩrarĩ ho nĩ tũrekereire mũno ũhoro wa ũreri wa kana ga kairĩtu na ndikuga gatikaĩ kũrorwo bata muno ni tondu mwana wa mwanake na muiritu ciothe ni ciana no ugwati uri gukona mwana wa kahĩĩ ti gukona mwana wa kairitu ni kwagĩ no ndu cio o wathi handu hothe ukaiguaga girl child ugathi ukone ma secondary ginya secondary ngi ciarĩ mix tigatuka ni cia hingo ni cia iritu ungirwo muthe cukuru cia iritu ni nyingi gukira thukuru cianake na nĩ hakinyire handu mwana wa kahĩĩ akihuana ginya bururi ginya thĩ nĩ ariganĩrwo nĩ mwana wa kahĩĩ especially thĩinĩ wa Africa kana thĩinĩ wa gũkũ Kenya na mwana ũcio rĩrĩa akinyire handu akiona hita ameno akona uti mũndũ wĩna bata nake haria hothe athii ũraigua nĩ mwana wa kairĩtu mwana ũcio agĩkinya hĩndĩ akĩgĩa na ũndũ hita wa gũkua ngoro nĩ tondũ nĩona nginya we mwene nĩemena na society kana mũingĩ nĩ wa mũmena koguo ũndũ wa mbere ithuĩ tũrĩ ta mũndũ ta mũciari we thĩinĩ wa nyũmba yaku wagĩrĩirwo nĩ kũroka uga atĩ okorwo mwana nĩ wa kahĩĩ kana wa kairĩtu ciana ciothe nĩ ũndũ ũmwe ũmũthĩ ndaigua aciari makiuga nĩ kaba mwana wa kairĩtu tondũ mwana wa kairĩtu rĩ nĩo marateithia aciari ũmũthĩ rĩrĩa waigua ciana ciugo icio mbere ya mwana waku wa kahĩĩ rĩ handũ ha kũmwĩkĩra hinya nĩ kũmũraga wamũraga ngoro koguo nĩ ingĩenda ithuothe onokorwo nĩ thĩinĩ wa kanitha nĩ thĩinĩ wa kũrĩa gĩthirikari okorwo nĩ thĩinĩ wa mĩciĩ twĩkĩrĩre mwana wa kahĩĩ okorwo nĩ maũndũ marĩa mangĩteithia mwana wa kahĩĩ emenye etĩye na amenye wĩra ũrĩa ahetwo thĩinĩ wa society nĩ tũwĩra mũndũrũme nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa society no ũgathiĩ wakora mwana ũcio wa kahĩĩ nĩ tondũ nĩ athiĩ akona we ndarekĩrĩrwo hatirĩ handũ arĩ ona magĩkwo mathabu ma mũciĩ kana ma bũrũri mwana wa kahĩĩ hatirĩ handũ ekagĩrwo tarĩu nyonaga njiguaga cukuru nĩ gwathio he ciana indo iratwarĩrwo ciana cia tũirĩtu no twana twa tũhĩĩ tũtiririkanagwo mwana ũcio wa kahĩĩ agakinya hĩndĩ akĩona ndarĩ na kĩene thĩinĩ wa mũciĩ athiĩ nja na kũnja kũu ndaranyitwo kwagĩrĩire no ithuĩ tũrĩ ta aciari twĩna ũigĩrĩrĩki mũnene mũno ũndũ ũrĩa ũngĩ Njoroge ũngĩkorwo cangĩire ũhoro wa ũndũ ũcio wa ciana ici citũ nĩ ũhoro wa mũrerere wao ũrĩa ciana cia tene ciareragwo na ũrĩa ciana irarerwo mũthĩ ũguo tiguo kũrĩ ndirikanaga ndĩ mwana rĩrĩa ndarĩ mwana mũnini ona ye mwana mũnini ũngĩahĩtirie ona thĩinĩ wa itũũra kana thĩinĩ wa gĩcagi kũrĩa mwaikaraga ona mũthuri ũcio wa hau hanyu ũcio wa itũũra hau hanyu no oe kĩboko na akũhũre nĩ angĩoire rũcamio na akũhũre mũthenya ũmũthĩ rĩ ona ũngĩkora mwana wene agĩka ũũru ndũngĩmũgũtha ũkũmũtiga athiĩ na mbere gwĩka ũguo areka nĩkĩ nĩ tondũ ũkĩmũgũtha ũguo ndagĩka ĩyo ĩngĩ nĩ ũtwarirwo borithi nĩ wahũra mwana wene ona ukania mwana ndũngĩmũkania koguo ũrĩa twega ikinya atĩ mwana nĩ wa andũ othe rĩu mwana nĩ atuĩkire wa mũndũ ũmwe na nĩwe mũciari koguo no kũngĩhoteka
tucoka haria twari kiambiriria tuyukie ciana na tumenye ati maundu mothe maria tureka thiini wa thi ona wewe muciari wira munene uria uraruta oko ni thirikari maundu manene maria tureka magukuria bururi magwaka mabarabara magwaka airport magwaka reri na magwaka ki thutha uhoro we ni ukehera indo icio gatigira u ni tondu kuramata indo iria uthukumite kuramata indo iria uciaritie na thigino kwina bata muno he bata uriku turamate twake bururi mwega twake kanitha muthaka muno no hindi yo ingigakinya ri kwagia nda utungata kanitha ucio Njoroge tareke ndi uri atiriri ni ithu turi ta andu aciari kana aria twibera mbere ya anake tone anake itu ni brothers itu iria nini ri ni turaga kuma understand tukageria kumarwa na maitho maitu ma kiriu no tutira ma understand no ria mahana na mathina maria maragerera ndenda kuga gutire kiriu na gitene ithu ni ithu meciria maitu nimo mahuana kuri kiriu na kuri gitene okay umani ati maundu maria taciana irathoma muthenya umuthi na maundu maria ithu twathomaga turia twari aruto ria twari ta primary kana secondary githomo kiu ni mwanya muno no ni kwagirirwo ithu turi ta andu aria agima na andu aria twina ciana ici mbere tumare hakuhi na ithuĩ tumamenye ni tondu aciari aingi matiwe ciana ndi kana Njoroge kwa muthenya umwe ndaiguite mugitutangathira guku ciana ikituma maundu thiini wa magatheti thiini wa SMS thiini wa social media ira matumagira ati muciari amumenye muciari amenya maundu maria mekaga ona kuigwa mwana agikwira atiriri mi budangu anijui anielewi budangu anijui budangu anielewi na nikathi wakora ciana ni ngulika hekanya mugatumitwo ciana ikagwa maundu maria mothe ciikaga wewe muciari unge imagine mwana waku no eke maundu ta macio kamaka niki ni tondu gatagati ka muciari na mwana ni hagire na gap ni hagire na utiganu ni hagire na darasha ni hagire na kehe kindu kiho gatagati ka muciari na mwana na niki kirehaga uguo ni tondu muthenya wa muthiri aciari aingire me busy muno thiini wa muturire ugakoraga mwana ni agire kugia na ihinda na muciari matuko mahau gatenere dona nginya ciana ta cia guku tauni guku muikara tauni cukuru cia hingwo ri mwana ucio atwarwo gicagi aithi aikara na showe agaikara na mamawe aikara ku nginya tamu gathira gacoka gicagi umuthi matingitikira guthie umuthi unaigwa nginya mwana wa tauni athie gicagi ona ng'ombe oragie kaneno ni oragie kana iyo niyo itagwo elephant tondu ndari ona nginya ng'ombe onagira ngatheti ni kana onagira TV ni koguo uria turarera ciana muthenya wa muthi na maundu maria turonia ciana na maria mari hau kabere ni mo memwanya riu kona to gugoda kuga wakinya horo wa mwana ni tugeta kuga mwana ringi mucie ariona mamu wao wiki ni tondu wa muturire uri huana muthenya wa muthi no nginya muciari ucio thia karute wira titahu hatene no nginya thia rute wira weta riu muthi umire gwaku ringi thaa 10 urio haha ndio rikinya mucie thaa cigana oko ina mwana wa mwana keri ndui na ihinda nake kuria mwana waku thaa ici ari ndui thank God no thaa ici makire cukuru no ria cukuru itari hinge ndui kuria ri na nikio nta hindi no covid irokire ciana nyingi muno ni irorire tondu itire na aciari ni magire ihinda ria guikara na ciana ciao uria tene mwana thia gatarwo agaikaraga keragwo guthiago muturiro thiago mwana wa mwana kaikarago mwana wa kahia ikarago mwana wa mwiritu ikarago umuthi ciana gutire na andu akumatara tondu aciari are too busy mena mihango mingi muno ugakora muciari aigira nyumba thaa 5 cia utuku agokagira rucina kauma thaa 10 agathie wira mwana ucio githomo kiria arathoma thiini wa social media arathoma internet-ini arathoma Facebook-ini na maundu macio mothe arenda gwikari nimo arenda kurumirira wona twathita kuri icagi-ini ri ciana iria Ngai atuhete kana ona matauni-ini ugakoraga rucini ni tondu tauni kwagire indo ta wagi wa mawira muciari atiga mwana ucio nyumba na ni tondu ni hagire that gukorwo hena connection kunyitanaga kwa muciari na mwana ringi mwana ucio ero kiria thia gakame ndarenda guthie gukama no tondu kana ke muciari ntu akinyira handu ha gutonia ciana metagwo kababa hau hagutonia mwana na no nyende kwira muciari kiria wahanda nikio kagetha kiria urahanda muthenya wa muthi kiu nikio kagetha mwana ucio kwi micie nginya Njoroge ungikora mwana wa kahi nginya ndangirwo athie riko ni nyina kau ni kababa mwana wa kahi ndangirwo nginya athia gakame tondu ni kana ka mami kana kana ka baba kiria wahanda nikio kagetha ria mwana ucio kaneneha ukageria kumucokaniriria uremwo ni tondu muti urungagwo we munini koguo he maundu maingi muno makoretwo meho gatagati ka muciari na mwana ugakoraga muciari ndaramenya mwana wake
na ni tondu uria muciari we areciria uhoro wa mwana wake meciria ma mwana na ma muciari makoranwo muno tareke ngutibia hanini ngori ndio atiriri mwanake o urite utari ura uroneka tarege nyukite ginya muciari agatinda akirwa turonda twanda na kurwara cukari gutengera thakame no acoke mucii mwanake no acoke mucii na atike mundu mwega no acoke tukumwika ati maandiko ma Ngai matuiraga Ngai witu no ihinda ria keri na gutira makania uria mwana ucio angikorwo huana kindu kia mbere ndenda kuga ni riri we muciari ri na society kana muingi ri kindu kia mbere twambiririe he muciari itemi riake ria mbere ni kwamba ku encourage kana gwikira mwana ucio hinya onie mwana ucio ni mwana onie mwana ucio ena fata ni tondu ria mwana kana mundu atuika wa guthuka ginya itura ri mundu ucio onanagiririo guo akamenwo ni muciari akamenwo ni aria maciaranirwo akerago we ndio huana unaona ngania wako ria huana wega ni tondu ucio na murehagira cukari mwana ucio akonio ndari kiene no mwana ucio angige na mweke mbere abiaririo agiramo ni kumwaririo eta muciari kuri andu aingi na kuja ni kuri andu metagwo counselor ni kuri ta hujia mwana ucio no aririo na atuike wa gucenjia undu wa keri ni wega kugikwaria na mwana ucio umenye mwana ucio kiriendete ni tondu mahinda maingi thwa ciari turenda ciana citu cieke uria twendete okorwo ndenda unie ndi ndagitari ndenda mwana wako atuike ndagitari okorwo ni tawe mutangathi ndenda mwana wako atuike mutangathi okorwo ni nie muhujia ndenda mwana wako atuike muhujia understand mwana waku na umenye kiria mwana waku angienda thini wa muturire wamenya kiria mwana waku angenda thini wa muturire onoko ni ona ihinda tarithiete ihinda ritithiete maandiko ma Ngai matwiraga mundu matuko make magoikara guku thi ni miaka 70 macio ingi ni bacici koguo mwana ucio ri ndugakinya hindi wage gukwe ngoro nake no muoni ati ni atuika mundu utari kiene Njoroge koguo ti mundu tangicenjia no twabe tumenye ati mwana ena itemi riake ta mwana kiucio muciari ena itemi na kuja andu aria mena kuta ateti atongoria kanitha ona mena itemi riao ria gucokia mwana ucio njira ria yagirire haya toke itemi ria mwanake ni okira rucini umuthe na aratwira tere turikie tafarino nigetha aimagare athie kambi athie akaterereke mamita gwetha science na science ni gwetha mundu uri muhega kumi kana gibao athie akagure gakuota kana kada marageta kadaya tundu tutuothe maranyua no tutamwaririe na ciugo njega nigetha aje kuona atiriri hau arorete irima no nyende kwira mwanake ucio koretwo agikara muturire ta ucio ndimwire atiriri it is never late no akinyire handu ukimena hi tondu no amenirwo kana wakinyire hindi ukiona tutari kiene ni tondu andu monie nduri kiene no wakinyire hindi ukiona we no waguire muturire-ini kana no ndwakinyire haria wendaga gukinya no ndenda ngumiriri na ngwire atiriri hau ukinyite no wambiririe no thie na mbere ni tondu kira kina fata muno no wambe wimenye no menye muturire ucio raikara ti muturire mwega warikia kumenya no menye maisha macio raikara ti mega kindu kira kingi kifata ni kuoya ikinya ria guthie na mbere no ngithi na mbere atia he maundu maingi muno ungika na utoguo ndaugo ko ni matanya ma ngoro yaku o hiyo no ende autuka ndagitari ndo atwikire no tuike kindu kingi koguo wewe mwanake na ni ukinyete hindi ukona nduri kiene we ukagira rucini ugathie ukona muturiro waku ga no guthie kunywa njohi ta icio guthie kugucia thigara gweterera mundu ukwira gucina kini no ugarure muturire waku ungimenya no menye ugura ikarati gukwagirire no ndu ucio ngimenye ati ni wendetwo umenye muciari yaku ni akwendete muno tondu Njoroge ndikani umenyaga ati burita wa America policy yaku ni ati mwana akinya miaka 19 ni ngatagwo nyumba mwana akinya miaka 19 mwana ucio akaigatwo agathie we mwanake kana mwana wa kairitu no rure ithu tureciarire mundu araruta nderu no muigite nyumba wai ni ugikinya mwana ucio no akakumuhe irio ni uramenya thini wa bururi to ucio kana maburi maria makurite Njoroge mwana ucio angikinya miaka ta 19 onoko ne wikara gwaku ringi wina mucii munene ringi Ngai ni akuheta mucii munene ni arihaga nyumba ni ariha nyumba mwana ucio ni arihaga irio araria koguo mwana ucio no nginya arute wira ni tondu ni aramenya no aririha nyumba ni aramenya no ari gura irio na hau ni ho thina uria ukagira thina wa bururi witu wa Kenya kana thina wa culture kana muturire witu ta andu aria maria maiguthio mi ndiraria mundu gutire undu ucio ukorwo mwana na nyina mwana na ithe kana family gukuhaniria kuu muno niko gutumaga nginya mundu ucio agira kiene akamenyaga hwaini no nguthi kwi mami ni nguheo irio
Thank you. Na ni horo itho ni muno Njoroge kuona mwanake mugima hwaini thaa 3 thaa 4 akiguthaguthira mamu wao murango amuheirio ona mwanake mugima muthomu kana ona utari muthomu no ena hinya wa mwiri akirugama kambe ahoe 10 kana kibao na tiage kiondu munene ni akanywe niguo nima ithu guthoma Gikuyu wega ni thoma Gikuyu ta thoma message yo ndagutumira hau tondu rimwe tuthoma message rimwe akeciria ni gwiciria tureciriria. Okay, message no uga woi Njoroge witu ndiraigua kwiyuraga MJN TSC imagine oh riu ni kunyita language yao eno ni ruga ya nyuru no haya imagine TSC ani hoto kwaragia horo wa understand ya dwethi tondu na ni ndumagiro message icio ni youth ya kanitha no ruona mandumirari ona ikindi hota kunyita runo akigwa imagine ani ona ciari tumenyage tondu aturashuko ni ciana icio tuikarite na cio no igwe ni uramenya TSC ekiuga de gutwandika nimetamak since 2014 the highest salary is 12k Lutarora dikani mwanake kana ni muiretu no igwa ria rauga atamakite miaka iyo yothe na masharo ria na neyo munene ri no agiri 12 tajira agiri 12 surely ungigaira uno ngikatia ni harito na ndonandikwo wira no mundu ucio kuma 2014 nginya muthi mundu ucio ni athomire mundu ucio ni agire no ndwa na kiumiriri na githoma kwoza kindu kia kinduraga muno Njoroge ni kuona ati mundu toyo ni athomire agikinya hindi agithie thiini wa TSC agithie Teachers College na agituika akirekia tondu ko ndarikirie ri ndangiatuike registered ni TSC na akiheo ginya TSC no kiuga na TSC ari ginya na TSC number koguo uri ngenda kwira mwana tocio ri umani ati TSC ni maugire muti kwandikwo wira no muturire waku nduri moko-ini ma TSC ugo ni ngenda kwira mwana ucio muturire waku nduri moko-ini ma TSC na muturire waku nduri kwandikwo ta mwarimu oge gia nodo wa kwimenya no ucoka ugi atiriri no wike kaundu kangi iguru ukorwo wa kwandikwo ni TSC no gika kaundu kau kangi ugika no ko muciari waku no guteithie gukurugamia kana gwika kaundu kangi kari ugika thiini wa muturire ndina ma muturire waku no ucenjie koguo gwenda kugatire Njoroge ria twauga ni uhoro wa kurera mwana wa mwana kana especially mwana ke uyu ri he maundu mamwe maria mangi tungikoo tukiuga ni mo macangagira uhoro wa mwana uyu undu wa mbere ri ni uhoro wa githomo kira turathoma umuthi tiga tauta mundu tocio atwira ni athomete akinya TSC na kiri githomo kira turathoma muthenya umuthi ri ciana citu ni ciekirwo meciria mao ati niguo gatuika mundu mwega thiini wa society kana go success kana mundu successful kana mundu gutorania thiini wa thino no ginya ukorwo wero githomo kiki okone kwandiko dagitari uhituke na A uhituke na B uhituke na A+ B+ niguo twike wene we mundu uri ugutwika ni uthi guthoma githomo kiria kiagirire no ngirwa ciana nyingi ta hindi no githomo kigeranio kiraumire Njorogeri ndathie ndakora ciana nyingi irari na D irari na D+ irari na E ciana icio ciothe ri imwe cio ni cio turakora kuria icagine na ni hagirirwo tumenye ngikoni turita kiruta thirikari makiria thirikari cia county mamenye ciana ici ri thiini wa society kwina ciana nyingi muno iria irarikia kigeranio kia form 4 irarikia university na cikarite micie thirikari ngikatia umuthi Njoroge ungithi kuri icagine ri he hinya muno kuona professional kana mundu uri uthomeire wira guthondeka thitima mundu wa guthondeka wira guthondeka thitima wira wa guthondeka tugeta mai mundu ina maratathi koguo okonita nyamu iciretwo TVET thiini wa icagine ciana itwarwo kuithi gathome niguo tondu mwanake ucio ria athia thomagia na kothi tugeta carpenter atuika plumber atuika mundu wa thitima atuika fundo wa mahiga umuthi we no muga ni mafundi ma mahiga aingi matire na marua matigete na marua na tikua no nginyoge na marua no ni wega ukowe na marua tondu tariu ni kurahe no kindu wathi ucireta contract thirikari okonita cia county owodi magie na njira ya kumenya ciana iria cieka kigeranio mwaka uyu wa 2021 ri iria irarikirie class 8 ri ni irathire secondary tondu thirikari rauga atiriri 100% transition kana igana kwa igana guthie secondary ni magithi secondary mwana ucio arikia secondary ri thirikari ni agirwo yuge atiriri tondu ciana icio cia thirikari ni agirwo yuri atiriri ciana icio toni ciarikia form 4 ri ciathie ku
Very good. Ciana ngiri ĩmwe thĩinĩ wa ward rĩ kana wa constitutions rĩ nĩ metwo university. Ciana icio nĩ ciathi university. Ndenda ngwĩre atĩ Njoroge kwĩna ciana nyingĩ mũno irathoma mũciĩ rĩa kehinyĩrĩria agathomithia na hinya mũno no wakora mwana ũcio ta kũrĩa gwitũ Karau kana kairĩtu twekagira mũcango hau kana kau getirwo university no gatiautie guthi nĩ ũndũ wa mbeca. Mwana ũcio rĩrĩa arĩkia eto university rĩ thirikari ikona mwana wothe rĩ nĩ athiĩ university ũrĩa wothe wĩtĩtwo. Aya matetĩtwo rĩ thirikari yo nĩ atĩ ciana icio ciothe rĩ nĩ ciagĩa na ũndũ ũrĩa ciagĩa nĩ kũigĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na ndenda kuuga atĩa kwĩna technical school iria ciana icio ingĩthiĩ, kwĩna icio iretwo TVET, kwĩna colleges iria ciana icio ingĩthiĩ. Tuone ciana icio ciothe rĩ nĩ ciatwarwo handũ na nĩ ciagĩa na gakothi ũndũ mangĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ ciana ici nĩ kwenda ciĩkwo counseling tondũ mwana ũrĩa rĩeka form 4 arenda gũtuĩka roya ndanatuĩka nĩ akua ngoro na to mwana nĩ akua ngoro wa mwĩra thiĩ kothi ĩngĩ kwenda gũthiĩ. Koguo rĩ nĩ gũkũbatara okorwo nĩ ta makanitha-inĩ kũgĩe na atarani arĩa mekwarĩria ciana ici. Okorwo nĩ rĩrĩa ciana ciarĩkia gĩthomo igetwo ciothe igetwo okorwo nĩ ta wodi ĩmwe okorwo nĩ ta gĩcagi kĩmwe makarehwo kanitha-inĩ ũmwe makarehwo thĩinĩ wa hall ĩmwe makarĩrio ũhoro wa gũcagũra kĩndũ kĩrĩa mangĩenda thĩinĩ wa mũtũrĩre na kũmenya kĩrĩa ũrendaga kũgĩa rĩ okorwo ndũnagĩa rĩ ũcio tiguo mũthia wa mũtũrĩre. Tondũ thĩna ũrĩa ũkaga mũno rĩ nĩ mũndũ ũrĩa akua ngoro no okorwo nawe thĩinĩ wa mũtũrĩre na wanakua ngoro na rĩa wakua ngoro nĩ kaũndũ rĩ mũndũ nĩ akinyaga hĩndĩ akona tatagĩrĩire. No tareke ngũria atĩrĩrĩ ona tukiugaga andũ arĩu nĩ marakua ngoro na ihenya mũndũ arerwo kaũndũ kanini akaiga nĩ ekwĩita ithuĩ tũtakĩragwo na thayũ nĩ nyina ha mũroki na nĩwe mami ndakwĩraga na thayũ akwĩraga nĩ ũkũhĩkwo nĩ nderu gwĩ kaũndũ waikara haha nĩ nĩkĩ wari thaa ici wamwĩra kaũndũ ndagĩka igĩrĩ nĩ arakarire nĩ aimbire ta kĩrĩma kwanja tũrĩtu nĩ kũra tũroraga athiĩ akahika mwanake arathiĩ bangi-inĩ kana njohi nĩ agatũra kambĩ na ndangĩigua ũndũ nĩkĩ kĩratũma nĩ ngoro ciao ihũthĩte kana nĩ kũmbo mombĩtwo gũkĩra na ndoro hũtha gũkĩra ithuĩ tũmbĩtwo nayo. Njoroge rĩrĩa wathiaga cukuru rĩ wathiaga kilomita cigana ũgĩthiĩ thukuru? Nĩ haraihu. Wathiaga haraihu? Nĩ tuge kilomita ĩmwe na nuthu kana igĩrĩ. Ĩmwe na nuthu. Niĩ ndathiaga kilomita 5 rũcinĩ na 5 hwaĩ-inĩ. Koguo wathiaga kilomita 1 kana 2. Ciana nyingĩ cia mũthĩ rĩ iragĩrwo hau mũrango-inĩ nĩ mbathi cia thukuru. Mwana ũcio rĩ na mwana ũrĩa wathiaga magũrũ kilomita 5 na kilomita 10 rĩ ciana icio ciĩna arathi na kĩratũ arathi na uniform na arathi akuĩte nginya mbia cia kũrĩa kĩrĩa gĩkwendio thukuru na mwana ũcio ndarĩ aurĩrwo kana agathiĩ nĩ rikana heho ĩrĩa yakoragwo rũcinĩ yaime ũrĩa mũndũ kamagũrũ makaganda ndoĩ thĩna nĩ ũcio na nĩ ũkũhĩngwo warega kwĩrora bara. Rĩu ũguo nĩguo thĩna warĩ ũkahĩngwo na wĩna kĩronda ndiũĩ kana nĩ ũrahĩngwo wĩna karonda agacokererio harĩa o hau karonda ningĩ gagacoka. Mwana ũcio rĩ ũrĩa ciana hĩndĩ ciarĩ na ũrĩrĩ rĩ ũmũthĩ tiguo kũhuana. Wathiĩ thĩinĩ wa cukuru rĩ ithuĩ twathomaga nginya andũ mathomaga na gĩcinga kana andũ mathomaga na tawa. Ũmũthĩ andũ mathomaga na thitima. Koguo mũtũrĩre wa ciana ici na ũmũthĩ rĩ nĩ mwanya. No ti kuga atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ ndagĩgũkorwo agĩtungatwo no mwana. Koguo ithuĩ twĩ ta aciari rĩ na haha nĩho tũragwa ta aciari rĩ tũrenda mwana ũyũ tũmũrere ũrĩa ithuĩ twarerirwo. No kariganĩrwo mwana ũrakũra rĩ tiguo ithuĩ twakũrire. Mĩrĩre ĩrĩa ciana ici irarĩa rĩ niĩ rĩ andũ marĩa thĩrĩ andũ aingĩ marĩaga ona thikĩrĩria kono makwĩre rũcinĩ marĩa ngima ĩrĩa ya hwaĩ nĩyo marĩaga magĩthiĩ thukuru arĩa mena mũnyaka. Ũmũthĩ mwana ararĩa mũgate ararĩa sausage agĩthiĩ thukuru. Koguo mwana ũcio aroya mũtũrĩre na njĩra ya ũhũthũ mũno na nĩkĩo no ngĩmwĩra kaũndũ ndegwĩka mwana ũcio nĩ kuga eyũrage na angĩ makeyũraga. Nĩ nyonete ciana ciũragĩte ũngĩ akeyũraga. Ĩni na mũciarĩra agĩtigĩra wata kũmwĩra ũmwone tarĩ itherũ na eyũrage. Nĩ ũkũririkana mĩaka ya tene mwana weragwo nĩ mũciari ndũgwĩka ũndũ ũkerwo ndũkũrĩa na nĩ ũkũrarĩra na ũkararĩra. Wauga nĩ ũgwĩka ũndũ ũkerwo thiĩ ũgeke. Ona tiga ũgwĩka nĩ ũkwĩraga weragwo ta thiĩ ũreka hĩndĩ ũrĩa wacuragĩria mbũri mahuti rĩ na makindũri rĩ wakoragwo waigagĩrwo kahiga ũgoka gĩikũrũkaga ũguo ũragwo ta thiĩ ũreka nĩ karĩku kahiga kau nĩ gathiru nĩgetha we mũkwa wĩite. Tera mwana wa mũthĩ ũguo. Ũngĩra mwana wa mũthĩ ũguo egũthiĩ kwĩita. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ na nĩguo njugire ũhoro ũrĩa maũndũ ma thikũ ici mahuana timo ma tene rĩ ciana ici nĩ irona maũndũ macio thĩinĩ wa kĩndũ ta intaneti-inĩ nĩ marona ũrĩa andũ meyũragaga. Mwana ũcio nginya no akwĩre ukitaka kujiua fanya hii na hii na hii na hii nawe nginya ndũĩ. Koguo maũndũ marĩa ciana ici irathoma nĩ maũndũ maingĩ mũno na tiga no tũmateithirie gũthambia meciria mao. Meciria marĩa mekĩrĩtwo nĩ thĩ
meciria maria mekiritwo ni maundu maria marona na maundu maria maraigwa na maundu maria mareka ni maingi muno. Undu uri ungi ni mwana tugeta kwa muhiano mwana ni okata kuria gwitu secondary Nyandarua ni tugeta mwana wa gwitu Nyandarua aturite ku gicagi ni oka guku thukuru Nairobi ni acamani na ciana cia kundu kungi mwana ucio maundu maria guthomithio ri ndaramoi akambiriria kumeka abiria kumeka akenda guthi kuria gicagi guthi kumeka ri agekoraga ni aingirire mutino-ini ringi mwana ndaro uhoro wa kunywa dawa ni ambiririe kunywa dawa ndinauga uko Nairobi ni kuri dawa no mwana ucio ri ni ambiririe amenya ni kuri dawa ni amenya ni kuri guthecwo cindano maundu macio mekagwo muthia wa uhoro ri mwana ucio agathuka na agathuka no we muciari wa murora ri uriga kana gagicagi no muthia mwana ucio akorwo atari kindu kiega. Thank you. He mundu ratuongerera meciria aranjira etagwo Mukera Joshua, Reverend Joshua Mukera wa kuria Kijabi aranjira andu ethi guo mareka ri ni reflection ya aciari yao thina muingi uria aciari menaguo thina ni aciari no reri murerere itu wa aciari turafaultwo muno ucio ni umwe. Reverend hena mundu ngi aranjira etagwo Pastor Charles wa Elohim ni pastor aranjira hari okaundu kangi nguongerera hamwe noguo mauga ni kuri kindu gitagwo the battle of the seed na nikio anake moriri orevini masturbation na abortions. It is something that needs even spiritual intervention. Hau nima tondu iyo ni mbegu na the moment that mbegu iyo that spirit yaingira thiini wa mwana ucio no atwikile delivered tondu no ngimwika atia mbegu iyo ikuingira thiini roho ucio ikuingira tondu ucio ni roho ucio waingira thiini wa mundu ucio no urutirwo na njira ya mahoya na iguru wa mahoya mwana ucio kwaririo tondu no uthi uruta mundu kindu ungia kumwariria roho ucio no ukumucokerera koguo mwana ucio nagi gukorwo akiaririo na tarwo na nijue ati no acenjie taru heingi ndona haha taru ri Njoroge aki mtoto wangu ni kijana akona miaka 28 babake alikufa akatuachia mali mingi mpaka magari sasa imeegeshwa hata sijui ni aje sasa na tulikuwa nadhani atakuwa kama babake yani goko ngiko kwina otonga bishop yani kwina otonga mutige indo muthuri agathio kirine no indo ciake cikarite ho kimwana kiria reciriga kengira matani kiremeto na tibia kiagite ungirwa ta mwana ucio hiko muciari no etikire gutwira ri uria mwana ucio arerirwo na niho njugire uhoro wa riri wa kababa mwana ucio ri wata gukora mwana munini ri donetio uhoro wa kurumirira kana uhoro wa guthi na mbere kumenyerera indo iria Ngai amahete marita family koguo ria muciari ucio eherire ri mwana ucio akimenya ndagia kamweke gakwana Ngaido na ni horo ikiha muno ni tondu ona ciana nyingi ciumete thiini wa utonga tau he mwana umwe family imwe njui na Ikuru ciana keithiaga nginya guikia mamu wao besha haha nyondo-ini marutage besha no gia ko imagine Njoroge na ni andu mena besha ni andu mena mitoka ni na maenda guthi kunywa njohi besha icio koguo ni murerera wa ciana wina fata muno toguo pastor Shoga ekuria Jabini uria turarera ciana citu kwina fata muno na ni wega tuonie ciana ati no gikorwo wi mutongu ono gikorwo wi na indo icio tiguru ciaumire ni kuhangira uhangire na ni ugakena ririo kauma thino toguo muthuri ucio waumire ucio hurukitio ni mwathani na agitigira andu ake indo akiona indo icio githi na mbere kuramatwo na gutungatwo nijitagwo ni ndi Muranga kwaja nona uria nyandikira ungena mundu kwajikira ages ucio no amenya ni mundu munini Njoroge mimi niko Muranga na wazazi wengi wanatupa wavulana wao wakioana kama wana advice wavulana wao watupe bibi zao na watoto wao wanafukuzwa wangu wakiwa na 6 weeks kile takiwa gwe naona ni rabli ni mundu munini rabli mwaciari ate cirini o macangiri anake na iretu gukorwo guo marora haha Njoroge ri no ndo wikuo mwana kucio augo horo wa muno hari handu riria aciari mwana wake agimara wakahe ni gukorwo wi hakuhe muno na mwana ucio waku ukakora nginya we niwe uratha mwana ucio waku niwe kuhikia mwana ucio arikia kuhikania ri ni wenda kumwira we wikana na mutumia wake ni wenda nginya kumwira kuria eguthi kuiga mutumia wake no wakoraga nginya micii ngiri mutumia tocio muciari tocio rathi ugakoraga nginya hwaini mwana wake ni arathia kaheo irio ni nyina akaguthi kuria kwa mutumia wake arathi kuria kwa mamu wao maundu macio meho koguo no nyende kuria ciari mamenyerere na mamenye ati kiria urahanda he mwana ucio waku riria ukauma thino na riria ukehera
kiu nikio gigakorwo gikarumirira mwana ucio reke mwana ake nyumba yake reke mwana ake mucie wake orie kwaka kira kina bata ni umatare mwiritu ri kurehe mucicio umwamukire ni tondu ucio niwe mwana ka waku aronire akore mutumia wake oko ni mwanake o mundu ri akurehera tondu kuri ginya aciari mathuragira anake airitu wao no kumahikia hi makarohoro wa besha makarohoro wa githomo mwana wakwa ni muthomu muno mwana wakwa mwana wakwa ni muthomu na besha ndu urenda mwana wakwa hikio ni mundu ina besha. Thank you. Ni uko nata tungicoka ta America mundu akinyemeka 19 akerwo toka karigo iteke ihinda riri ndingiuga aciari meke uguo no kirengie ndaciari meke ni mahe ciana ige na uigirereki tiga guikeria mwana hau nyumba umuheaga irio cia kuria uramuhe irio niki ugiko mwana no muthomithitie akinya miaka 14 miaka 19 miaka 20 mwiri athiaga thukumeta arume aria ngina kuunja no utige kuheaga mwana hau irio tondu riu uguo ureka nogo uragia na undu wa kumumiriria na mukumwikira hinya atuike wa ikara mitugo yo na andu acio no wonaga mathi kambi kindu kia mbere mekaga matindaga ku mona muheshimiwa maheo ciringi 50 makaigwa maiganeire gogo tiwega kuigata gwikata America tondu tutiri America tiwega gwikata America tondu America magiakinya gwika uguo ri America mena miaka magana gukira Kenya kogo tugegakinya hau nituguthianga no kira ingenda muciari ni ekeri ni areke mwana wake atuike responsible na atuike wa kumuhe uigirereki thini wa muturire. Thank you Kamau. Wina kiurio ngeria kuria Bishop to mathamba tini mathira ciuria ni nyingi kare gaka ni kandeithagia riri na kunoria maroiga no kiroraga no ndirikania mwirori thia kaida gatari kurantuko tugithimwe na rogi wa studio ya tuintania na mundu gwitwa Michael Jenga na mundu gwitwa Nditwa Ihura makirora horo wa ria bururi wikaire mena mawakiri matiganite odumwe na mweshimiwa wa tene wa kuria thika ugwitwa Alice Ng'ang'a koguo ndugaikare haraya mwe urenda kumenya ria bururi uhana kiuteti gaka ni kahinda kega gagweterera nigetha tugutware thini wa tabarira ya kimuri uria kiuria Kamau ureri wa mwanake ureri wa mwiritu magiro kurerwa ndumwe kana mundu na jenda yake ciana cienda kurerwo irio ndumwe no he miaka ikinyaga he maundu mari wagi ukokira mwanake he maundu mari gukira mwiritu okay ne wauga atiriri he mundu wiho wa Kijafi wa mwita ati Joshua Mukere Joshua Mukere woria kiuri auga ati uria mwana areka ni reflection ya ithe kana nyina neguo tondu kigituka ngeruragira nyumba ri itoko na mawekero riu ni ndauga atiri Kamau ndauga atiri uria warera mwana waku niguo agakura na riroke hera thina ri uria weka niguo agekaga riu gukonwira mwana waku ndakagucie thigara ri na ino uramutuma thigara ri ekwa kugucie niki ko munyuagira njohi nyumba ri mwana ucio kwa kunyua njohi niki haya good mimi dadi walikosana na mam lakini mam alipass dadi ameget kuoana nucio ko ciara kurerwa riu ni muciari ungi na no ikura ndumahana uguo na ugati mahitia gogokorwo mutumia na muthuri ni magitigania na mutumia akiona maikarani na mundu ungiri hau hatire handu mwana arokira uhoro wa wendo wa nyina na muthuri ucio no muthuri ucio no nyende kumwira atiriri wa kwirago wenda ng'ombe endagwo ginya na kamuko kayo enda mwana ucio tia mwana ucio no korwo ngikorwo wendete nyina ari no ginya wende mwana wake tuthi America hanini Alan Transporter arauga Bishop uko sawa age 19 and over should be working. Yes. Niyo andetekania na mwanake ucio no rutondo tha ici ni tuona thini wa muturire ta uhoro wa mawira na kiri ni wega ciana icio ige no ndu ingika oko ni kothi oko ni githomo kige no ndu akumateithia asante na utugithie Njorogeri ni tonda igwa uga mathane mathira ri na ngane mathire na ihenya muno ara tuyete ndaka 10 cia kimuri riu Kamau nake na ile ndaka nyingi muno cia kivindi giki koguo ri njugi atiriri kindu kia mbere ni gwenda kugeithia hari anake gwenda kugeithia kuria All Jorok umuthe nyuma thinga hunjiria anake boda kuria Jororoko gikundi gitagwo Gatumbiro itongoragio ni muthuri wetagwo Murigi na Sara Moto na andu acio ni gikundi kia boda macemanagia o Jumatatu na Jumaa kugia na mahoya matambirie githomo no cio ni undu mwega muno andu ethi mangika tonona ni andu ethi ni andu magite na ikundi kia boda na magacokerera Ngai. Thank you. Thank you na nwageithio ni riri ni mutumia Gathore wa kuria Naikuru no amuona Mrs Bogwa ndageithika muno Mrs Bogwa jirani akwiragira na nitakena rehu no tugutia tafara itu ya muthenya wa muthia Inoro rucini kaira gatari kuria guthomera mohoro maitu na njira nguhi njoke gutware monorongi wa studio tunyitanire na mundu gwitwa Michael Jenga na Nditwa Ihura makiroro ria bururi uikaire kiuteti tidia wega na gawe mwe akurathime rucio ni Madaraka Day koguo rucio
nego kagucia. Mimi niko hapa. Tuonane Wednesday. Na tita goko. Kumarwa.